Kwiragwo mwana wikio ndagaga muthambia no tungirora itemi ria urimi bururi-ini ni inene ma no hihi mwana uyu ni tukoragwo tugithambia twi guku kayuka murimi tugire no muhaka twariririe maundu maya na tumariririe na kinyi na nikio muthenya wa muthe ni Muciri FM murimi digital nyitanire nawe na nganyitanira na anyiti itemi a urimi nigetha twariririe ndeto ino tondu budget ikirie guthomwo hihi ni atia thirikari ibangite ni maundu mariku ikoretwo igukubangira magukorwo makionjorithia urimi waku onawe ukigie thiringi muhuko gakunyita ugeni mwiroreri wakwa muthenya wa muthi ndirenda twaranirie ndenda woye thimu yaku twaranirie imwe kwa imwe SMS ndumira ni gukorwo ukiona haria ugukorwo ukindumira ona thimu ni gukorwo ikihingurirwo nigetha twariririe maundu maya unjire hihi weri mbura ni kura iraura ni ate urekire na mbura ino ni ate ungienda thirikari gwikire iweri wifangite ate kunyita thirikari guoko nigetha tukigacirithie urimi witu studio ndina ageni manoka guku na ni maguka o ringi nigetha twariririe maundu maya ndina Donatus Njoroge kuma thukuru wa MKU ni muthathauri na muthuthuria ajiraga research area ekaga akoragwo akiumagara kinya nja ya mabururi nigetha akurehere na ndina muigithia wa mathabu economist wikuigwa economist umenyaga hena mbeca na hena mbeca urimi-ini meguku na ningumahe kanya maranirie imwe kwa imwe nawe na bwana Donatus karibu sana guku gwitu. Asanti bwana Muciri. Na ngwenda ugeithie mwiroreri witu na bwana Ng'ang'a haria ningumuhe kamweke ageithie mwiroreri witu tumenye hihi ni maundu mariku mukoretwo mugituigana bwana Donatus. Thank you Muciri hamwe to makwa ni Donatus Njoroge toguo waigua kuma kuria Mount Kenya University gicai gwitu ni kuria gwitagwo Naro Kandara constituency Murang'a county na ndinaikara no ku studio o ringi. Karibu sana bwana Ng'ang'a. Thank you muno. Ndiko igwa economist menyaga mbeca ni cioka tatwirire mbeca kuria ire urimi-ini na wambe ugeithie mwiroreri witu. Thank you muno mwiroreri ritwa riakwa njitagwo Ng'ang'a wa Mungai the Secretary General Economic Society of Kenya na ndakena muno gukorwo ndi haha umuthi. Gwenda twanjie na bwana Ng'ang'a haha. Yeah. Tuwe ati thiringi murikagwo na iria ingi ta tutaririe o hanini hihi bururi-ini wa Kenya ni tukoragwo tukimurika thiringi urimi-ini. Thiini wa Kenya urimi ni kindu gia bata muno tondu hari economy ya Kenya urimi unyitagirira 1/3 na iko ni imwe hari ithatu. Urimi hari Kenya ukoragwo ukirehe employment kana ukiritaga mawira directly 40% hari murimi hari mwendia hari broker na hari aria mandikitwo ta iganda-ini cia Brookside for example. No ni tugeretie muno kahinda karia kahitukite no turakinya Malabo declaration ya twaigite o economy ya Africa twekira 10% kana gacunji ga 10 hari budget tugeretie turakinya hau turi kindu 6 kana 7%. Ni tukorwo tukereria Malabo declaration iria na tumenye hihi ni atatogerere ni gukorwo tugika nigetha tukorwo tukikinyaniria tondu tukioi ungia kuhanda ona kugetha ndigwicire ni gukorwo ukirora no nyende kumenya kuma mwena wa uthuthuria hihi ni uthuthuria uriku muonete na ni maundu mariku mukoretwo mukiona we ni ucerangaga ni nguona kaingi ugicera na juga ndukundiga hindi ingi no riria wathie mabururi mare mananja hihi uthuthuria waku ukiringithania Kenya haria turi na mabururi ta ma Malawi mabururi ta ma Rwanda nikuo wiriga na mabururi ona tutikomba kugweta Israel muthenya wa umuthi twambe turore mabururi ma Africa turi ha. No juge Kenya turi handu horu muno but ni twa mabururi ta Malawi kana Nigeria na Zambia membere itu in terms of mwena wa mechanized agriculture uria makontrolaga mĩrimũ icitaga pest kana diseases maũndũ maingĩ reke njuge Kenya twĩ handũ hega thĩinĩ wa research no ningĩ ti tũrakinyĩria ikĩro iria cingĩrwo njega tondũ mabũrũri ta Malawi nĩ membere itũ mabũrũri ta Nigeria membere itũ mabũrũri ta Zambia membere itũ ũrĩa mamanajaga their farming inputs their machines na ũrĩa mũrĩmi aigua appreciated na ũrĩa income ona kuma na ũrĩmi wake reke njuge Kenya tũrakinya hau tiona handu ahiu toguo agweta bwana Ng'ang'a agweta handu hega muno hale ha declaration no tutamithataririe ni ndu iri ari no nyende kwamba kurora itanya ria mutongoria wa bururi the big four roga ati ni maundu maria arorete mana ma mbere urimi niguo aigite haria namba imwe twambe twihunie na tugithondeke mawira no tukirora uhoro wa kwihunia hihi bururi-ini wa Kenya tuturatugaga wing'aragu mbura ni raura riu yurite biu no ng'aragu turaina riwa riare ni ng'aragu ni hatwahitiirie kana hihi ni hahaitanu. Kuringana na woni wakwa ngwiciria hena maundu meri wa mbere ni tani de murimi
ngeterera mbura yure ndina mbeca ndingĩgũra itangi kana ndingĩaka kadamu gakwa njige maĩ mbura yathira tondũ ningĩambia kuga thirikari ndione rĩarire. Iyo nĩ initiative yakwa. Ningĩ mwena ũngĩ nĩ tuge mwena wa county government kana thirikari na ireka atĩa umenye for example okorwo nĩ ta maũndũ ma market kana ma gũtwara indo thoko. County government ina itemi rĩnene mũno ya gũteithĩrĩria mũrĩmi kũmathondekera cooperatives mahote kwendia. Koguo nituge nĩ maũndũ merĩ ni ndĩ ta mũrĩmi na facilitator ambaye nĩ thirikari kana atongoria oya twicagũrĩire kana agencies na no njarie na mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ no ngorwo ngĩkũria kĩũria hihi we nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩka nĩgetha ona mbura ĩno ĩraura ũgakorwo ũkĩigĩra maĩ hihi nĩ gatangi ũragũrire kana nĩ gatemu ũrenjire kana hihi nĩ atĩa mũranyitana ikundi-inĩ kũrĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ndũmĩra SMS 21182 nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma harĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi ona Facebook yako harĩa nĩ Mũciri FM reke twaranĩrie tũtarane tũranie ciũria ici nĩgetha tũkorwo tũgĩetha tũkĩenjera na kinyi nĩ hatũrĩ na nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka. Bwana Donatus eroreri aitũ arĩa marerorera mũthenya wa mũthĩ marakorwo makiuga ni ithuĩ nĩ twatiganĩirio no o matirarora ithuĩ nĩ twatiganĩirie ũrĩmi. Hihi nĩ ha ithuĩ ta andũ kĩũmbe tũtiganĩirie ũrĩmi witũ ona tukiugaga atĩ thirikari saidia rĩ ithuĩ nĩ hatũsaidiĩte ũrĩmi witũ. Thank you bwana Mũciri. Food security tugaga nĩ rĩrĩ ikinyanagĩra rĩrĩa mũndũ ahota kũrĩma irio nyingĩ cia kũigana irio cingĩtwo nĩ safe kana cina ũgima wa mwĩrĩ mwega na cina nutrition kana ũgima wa mwĩrĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. Gũkorwo twĩ food secure kana gũkorwo twĩ irio cia kũigana rĩ hena initiative yakwa mwene na ya thirikari. Ũndũ wa mbere ũngĩrora kwĩrĩ ta rĩrĩ mbura nĩ ĩraura mũno kwĩ area tugaga cina thĩna wa maĩ ta North Eastern kana area ta Ukambani. No mũthĩ ũrĩ tũra complain kwĩna kĩguũ kĩingĩ mũno no kĩguũ kĩu rĩ within the next few months tũkorwo tũkĩhe thĩna kana tũgĩ complain kwĩna thĩna wa maĩ nĩ kĩngĩgiria o karĩa tũtũraga tũinaga nĩ kĩngĩgiria mũrĩmi mũthĩ ũyũ athiĩ enje kadamu ekĩre liners na mũthĩ goro mũno ũconserve maĩ mbura yathi narĩ ukahũthĩra macio kũrĩma kana kũhe ng'ombe ciaku kana eka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu tũra complain ũmũthĩ atĩ kwĩna floods anda mahoyaga mbura matirahoera mbura matiramienda rĩngĩ matiramienda rĩngĩ na mahoyagĩra mbura yathi narĩ twenje ningĩ mbura rũngĩ rĩu tũbie kũhoera ningĩ mbura rĩngĩ. No ũmũthĩ ũrĩ floods icio cikwĩna tũhote kũconserve maĩ macio tũmaige tũkamahũthĩra rĩrĩa mbura ĩno ĩgakĩa. Mũthuri ũyũ agweta dam liners ndamenya haha nĩ thiringi no tukirora maundu maria mekuo tugaga cost of production iguru muno ati thogora uria ndirahũthĩra ngikauga ati ni ndainukia kana ni ndakorwo ngikama gikombe kimwe kia iria we iguru muno ni maundu makoragwo magicontribute kana hihi magicungiririo ni maundu mangi maingi we wita muthathauri maundu maya ma mbeca hihi ungirora bururi witu economy itu ni rahota gu support tukorwo tugiikia mbeca urimi-ini kana turathio guikia mabarabara-ini. In fact tukirora by 2030 tugakorwo twi kindu milioni 60 ya koguo na andu aingi twaiga 50% kana nuthu ya andu acio makorwo me mataũni-inĩ koguo urimi niguo wakorwo wi kindu kinene muno hindi iyo kana hana turorete koguo urimi thaa ici tubatie kwambia ku invest urimi-inĩ otherwise gwakinya ningĩ hindi iyo tambia gwĩta thirikari twita youths tubatie kurora urimi wita wira wa gwĩka ati but toguo waiga maundu marĩa macontributaga cost ya produce urimi-inĩ. Undu wa mbere ni kuakoya input kana kugura indo cia kuhanda na cia fertilizer na ungihota kunyihia atia kono muhote kunyitana mukagura in wholesale tondu iko gunia imwe ya fertilizer yuma 5,000 na wholesale ni 4,000 mwiko muri andu 10 mwikundire mugota gwitia mundu igire siko cietwendi muthi mwitie na mundu wa wholesale wa murehere ucio ni undu wa mbere wa kunyihia. Undu wa keri wa kunyihia kiria ndukarimage tondu ni batie kurima kana we ni warima thukuma ndone ciagira mo ciathika green na ni thiga handi ciako ni thi kwi Donatus ndimurie we wina mukawa wa kuruga thukuma ndenda kurima thukuma no ungurire nyambie gucihanda macio ni maundu meri tumetaga demand driven kana market driven nigetha gwakinya hindi ya kwendia ni ukona bei ya iguru na irahuthite korwo ithi ni kuhota kuona profit.
Bwana Donatus nä acerangaga na ngiuga ũguo nĩ atĩ nĩ anjĩraga ona tũcere kũrĩa nĩgetha tuone ũrĩa mabũrũri marĩa mareka na tũngĩrora bũrũri ta Malawi nĩ ũrahota kwĩhũnia mbembe, bũrũri-inĩ wa Kenya ndũrĩ ũrahota kwĩhũnia mbembe. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩka kuma o harĩa mbegũ-inĩ kana kinya o kũiga mbembe, tondũ bũrũri wa Kenya ndiũĩ mbembe citũ ithiaga ku twarĩkia kũrĩma, ta twĩre mabũrũri marĩa mekaga atĩa? Mabũrũri macio kĩrĩa mekaga nĩ atĩ twambagia kuma harĩa Baranginyo mũgũnda kũrĩma makorwo mena matinga maya rĩ, ũngĩrora Kenya tũkorwo tũkĩemphasize matinga maya manene ma mũrĩmi mũnene, no hoe thirikari kana stakeholders makĩimport matinga kana makĩhe arĩmi matinga rĩ maconsider mũrĩmi mũnini nĩgetha akorwo rĩrĩ mũrĩmi ũyũ na ĩka 10 rĩ kana ĩka 5 kana ĩka 1 rĩ no agũrĩrwo kana heo kana enderio katinga subsidized kanini agota gũtindĩka karĩma ka mũhuko wake nĩgetha arĩkia akarĩmĩra neighbor within 2 hours rĩ no kũrĩma ĩka 5. Mabũrũri macio mambagia hau makorwo rĩu matinga mena mechanized farming yao nĩ njega, macoka makorwo ningĩ mbegũ ciao rĩ makorwo mena mbegũ njega certified, akorwo mbegũ iria marahanda rĩ magastudy climate makamenya mbura ĩno ira rĩ ĩigana atĩa, etha farmers rĩ kana ngerwo mbegũ iria ciatwarana na kĩmera kĩu. No ũngĩrora Kenya rĩmwe nĩ ũthiaga kuona mbegũ iria arĩmi aitũ makorwo makenengerwo rĩmwe rĩ ciatwarana na kĩmera, mbura ĩkaura mũno na mbembe ici rĩ itiendaga mbura nyingĩ kana vice versa. Another thing nĩ mĩgethere kana kĩrĩa twĩtaga post harvest storage. Akoragwo rĩu ũkũ tũthiaga tũkagetha mbembe nyingĩ mũno, ũngĩrora iria ci na ũrugarĩ mũno ta kũrĩa ikamba-inĩ kana mena makũyũ gũkũ, mbembe ciagethwo rĩ nĩ ithũka nĩ hinya mũno. Gũtirĩ na gĩthomo gĩa kuonia andũ ũrĩa mbembe cigagwo in terms of silos, storage kana market ningĩ mũno cingĩ market. Atĩ wagetha rĩ ndũĩ watwara ku. Prices kũrĩa wa thirikari rĩ kũrĩa NCPB yako price ti njega. Ona ithĩ gũkĩra kinya broker ũrĩa aroka. Ithĩ gũkĩra broker. Mũrĩmi agetha agakora rĩu ena mbembe haha ndũĩ atware ku. Agaciga. Eteithie ningĩ bei ikahaica rĩ ikario nĩ mbũca. Aflatoxin nĩ weyo. Ona ndũĩ kũiga mbembe ici wega. Ndũĩ gũciga wega, agũciga hau ikũmbĩ rĩake ũrĩa rĩhana irio nĩ mbũca. Mũrĩmi athi hathara. Ugo ukona the whole supply chain kuma harĩa mĩhandĩre-inĩ ukaginya mĩtungatĩre-inĩ nginya mĩgethere-inĩ niho tũrafeel. Uguo nenda kuga gũtirĩ na wendi mwega kuma kũrĩ kinya atongoria aitũ, na tukiuga atongoria aitũ tũraugiria ũhoro wa thirikari nene, thirikari nini kana kinya gĩcagi-inĩ kũrĩa ũtongoria-inĩ witũ tutirathomithia andũ aitũ wega gũkorwo tukirora maũndũ maya na kinyi. No njuge ũguo tondũ ũngĩrora arĩmi aingĩ magetha marĩmaga mũrĩmĩre wa rĩrĩ ndĩrarĩma ngetha ngarĩa. Nĩ arĩmi aingĩ small scale farmers thĩinĩ wa Kenya marĩmaga na mũrĩmĩre wa rĩrĩ ndĩrarĩma mbembe ciakwa cia kũrĩa na ndĩramaka ahũra mũthenya ũcio rĩ agaciga rũciũ rĩ akwa nĩ mbũca. Rĩu cycle yo rĩ gathi na tukambia ningĩ ku complain atĩ kwĩna ng'aragu tugetia relief na kĩ. No rĩu thirikari no ĩteithie farmers na njĩra ya kũma-educate on how to do storage, kũmethera market njega nĩgetha mũrĩmi ũyũ rĩ mbembe iria arĩa na iria atigia rĩ akahota gũciendia, akarĩha mwana wake school fees, mwana ũcio agathoma wega, economy ĩgathiĩ gateithanio ũguo, nutrition getha thirikari ku reduce bills mahũthĩra thĩinĩ wa health. Tondũ ningĩ wahũgũta there are several problems ukana na nginya ng'aragu hũra ma nutrition, health. Ona gwĩciria mũndũ ndahotaga gwĩciria wega. Ona gĩthomo school dropout ningĩ yoka hau. Ndũngĩthikĩrĩrio mwarimũ akĩario wĩna ng'aragu. Ona agriculture ni kana food security ihutagia area nyingĩ mũno. Ihutagia manufacturing, ihutagia distribution, every aspect ya economy rĩ the backbone yao ni agriculture. Na tukirora hau uguo ha manufacturing na kĩo nĩ gĩtugĩ kĩngĩ mũtongoria wa bũrũri aigĩte harĩa ya gũkorwo tũgĩka valuation indo citũ. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩigĩtwo kana nĩ ĩrĩkũ ĩngĩigwo nĩgetha kĩrĩa twaciarithia tũkongerera, tondũ ta mbembe ta ici irora tũngĩhota o gũcithĩa tũcige wega kana gũciga valuation tugaga to nginya korwo arĩ ũndũ mũnene ona tokorwo no kũmĩiga mbembe ĩrĩ handũ hega. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩigwo kuma kũrĩa thirikari-inĩ iria nini kinya thirikari ici nene? Ũndũ wa mbere otoguo ngugĩte hau kabere nĩ atĩ arĩmi mabundithio gũkorwo makĩrĩma me ngurubu. Ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo comparative advantage, ndiyo gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Angĩkorwo wĩ kwanyu Mwea mũrĩmaga mũcere, tiga gũthiĩ kũhanda mbembe hau hanyu mũcere-inĩ. Reke andũ a Mwea maproduce mũcere, andũ a Kitale maproduce mbembe, magũre mũcere kuma gũkũ. Andũ a Kinangobu marĩme waru. Tutige gũkahana tarĩ gũcindana tũracindana. Yeah. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũgũiga nĩ post harvest, kũiga maciaro magethwo. Tarĩu korwo andũ a Nyandarua mahota kũgetha waru wao mũingĩ, ona mangĩkorwo na order ya mũndũ ũraruga chips Nairobi rĩ
na magetha umuthiri meguciga atia nginya mweri ukite ko ntukora nginya storages cia kuiga waru ucio ati no igwa handu hahehu thutha mieri iri okorwo ni muguri no ndihota ukakuoya undu ucio ngi ni ati I call tina cooperatives na ugera kindu ta iria one of the biggest contributors here agriculture na the biggest contributor ya livestock subsector iria rikurite niki kuri murimi munini ni undu wa ukorome manyitanite ugithie gwitu gicagi Maragwa ukoraga ugatura Kena Dairy Dairy ko iria igatwarira uria atwarira muguri ko tohota kuri mogo makorofia maembe mananathi na gweta handu hega muno andu gua maranyitana magakorwo makiyungaga kurubu no tungirora naho kambuni nyingi cia thirikari ni ikoretwo ikirekio igathie kwe muingi etagwo privatization hihi undu uyu ukoretwo ugicungiriria ate hihi ni twina faida ironeka ho urimi-ini ta endera twaneana kambuni ya thirikari ta Mumia Sugar ria tugite ni acokerio muingi he kambuni ya iria racokeirio muingi hihi maundu maya ni marateithiriria kana marakorwo makihutia urimi ate ungirora kambuni nyingi thiini wa uku Central for example niciagire kwirugamia kirota Kenya Meat Commission no wonaga riu ti uria hanaga tene ati ntona ng'ombe cikikwa North Eastern no at the same time ri kwina murimi ungi wi Baringo kana farmer ungi wi Baringo urakua ni ngaragu ntuonaga tugite irio Kisii no hena murimi North Eastern nake urakua ni ngaragu ona wathi kunene muno haha kina ngofu waru ni iguteo iria rigateo ona gugatuika ate kinya ngui cia twarirwo iria ri ni kura irora tungika ate undu wa bata muno ni o area thiini wa Kenya ni rikira iproducaga mwenya ntwe ni kwa mucere igithi ntwe ni kwa marigo ko no gote kuhanda marigo macio magithi tuma process tuma package na North Eastern tuma empower na ngombe icio ciao turigethaga waru kuma Nyandarua tukanengera andu kina ngofu tukanengera andu North Eastern no matunengera nyama tukorwo atiri each and every area ri ni self ni hota gwi sustain tukiota ina ki uri nitukugura kuma kundu kuriku nu ukora murimi thiini wa arimi thiini wa Kenya ena waru haha ena nduma haha ena ki ciothe iri ikakumuteithia no but ko to concentrate ati murimi wa Nyandarua wa waru aheyo power ya kurima waru muingi ta kungotakana na heyo the market na niyo njira cia kuiga waru ucio murimi wa igithiri arima marigo ri atuike empowered etha marigo macio make ri akagota kumarima in large scale na ena the market in that way tulikoraga twi self sustaining ati marigo magithiri no moke guku itu manengere waru na mutu nengere nduma njaja wi tukoro ithuothe ni turanyitanira na tugekuria na tugakuria bururi tu advantage imwe ndigu cia kwi party o yothe thiini wa Kenya itarikira ige produce ugurura wone North Eastern yes it is dry it's an arid area but then ngombe kuuri they do very well me ngombe nyingi nune ngombe ri gutora Mombasa ri gutiri ngombe ngika wega na gwenda twambe tutithie o hanini twambe tukunde karia ke haha ni ka murimi wi handu hana na wateithiriirio tugicokereria ri bona ng'ang'ana gutwira hindi no atwira tukorwo tukiungana ikurubu-ini ri mbeca nacio tugucoka turuteku niguo bonanga ni twarikanira hau na mwirori wakwa muthenya wa muthi ndenda twaranirie imwe kwa imwe nikio tugukire kayu ka murimi nigetha twaranirie maundu maya tumenye uria tukugacirithia urimi waku tutirathi haraya twakundaga caike haha no gucokereria tukuhingurire thimu utwire ni mathina mariku ugeragira utwire ni ate wikite we utwire kana hihi MCA waku ri ni akite kabarabara gaka aria gakumeria iria ria gwaku tugathi haraya ona we nigetha tukorwo tugicokereria twaranirie